Muingi wa gitugi gicigo-ini kia ubunge kia Mathioya utuire na kigiriko kia wagi wa mai matheru matura-ini mao. No kuma mweri-ini wa keri mwaka uyu kigiriko na mitangiko ino ikoneka ta igukinya muthia thutha wa ruhonge rwa mai rwa Athi Water kuheana tabarira ya gutambia mai ma kuigana ma ciringi mirioni 40 ta uria marua maya maria ni ma tariki 7 mweri wa keri maronania. Kwaga mai ni tuthinikaga muno tondu ringi okorwo ni uguthia gibarua ndungithi gibarua utari na mai macio. Ng'ombe ni irinyua mai na no mugongo waku ubataraga gukorwo ugitaha mai macio. Uguo ni tugiikaga muno ko tuona mai thiini wa mucii no tukorwo tugiteithika muno. No ona gukihana uguo mwihoko wa aikari a gitugi wa kuninirwo nyota ukoneka ta wathinikana thutha wa tabarira ino kwirikana ni cenjetio na kigina giki gikerekerio kugura matangi ma mai ma mathukuru. Marua maya tuhithuritie kuma wabici ya mubunge wa Mathioya makionania guthamio gwa kigina giki. This is over 40 million. Na 40 million ni mbeca nyingi muno idaivatitwo igure matangi. Na matangi ni maheanagwo kinya ni women rep na ni maheanagwo kinya ni well wishers. Koguo undu ira tungienda kuga ni atiriri mbeca ici 40 million irutitwo ni Athi Water Works itikadaivatwo na itigacenjio ciekire mai the last mile Mathioya. Aikari marauga korwo tabarira ino yakinyanirio uria kwabangitwo undu uyu ni ukiamaninira thabari iria maturaga mathiaga kuraihu magietha mai matheru njũĩ-inĩ. Ona ungiturora migongo ikoragwo icunukite ni gutaha mai, tutiukite mbara na mundu no turenda twikirirwo mai thiini wa mici ni tondu matangi maria maratwara cukuru hatiri handu ma gututeithia ithuĩ. No undu uria tukwenda ni twikirirwo mai nigetha tuteithike tuige mitungi thi. Tucokete kuigua tukureherwo matangi thukuru ni tukurigwo matangi mangituteithia atia tondu tutihota kugira mai cukuru tutware micii gwitu. Uguo tungikirirwo mai micii niguo tungikena nigetha ciana citu ona no ikue ithie na mo thukuru. Koguo ni twaregana na uhoro wa matangi ithuĩ turenda mai. Riu mahoete ruhonge rwa Athi Water kwaga gwitikira kigina giki gitwarwo mwena ungi na kuria mubunge wao wakinyanirie tabarira cia utambia wa mai ta uria ereire muingi no ti kugarura tabarira ino na gumitua matangi ma mai ma mathukuru. Tugukira mubunge witu atige kuingire uhoro wigie mai marekwo maingire micii no mathukuru matiratuteithia tondu thukuru ndingigira mai ona inging'arira hau hakuhi na thukuru ndingigira. Tutigwitikira ithuĩ andu a Mathioya gucoka na thutha about the last mile. Ucio niguo turenda. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.